Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Muriega. Muno. Muraigua atia? Kugira. Eni. Ndaigua kiundu kiega biu. Praise the Lord. Amen. Riu ndego ko ndi nyumite Mathai-ini tugaga sova. Eva. Praise the Lord. Engai ya Danieli. Engai ya sova. Praise the Lord. Ujokete ngai wako gogo kurerwo mwathani akumio. Ndirona ta ndiruraya. Mwathani agosomo no. Amen. Ndenda gukaribisha athikiriria neroreria itu agethima TV. Nigetha twambiririe karugendo nao. Praise the Lord. Amen. Na njugaga riria riothe ndi mitambo-ini kuri andu itoe mete nigetha moke maigua ria Ngai arenda kwaria tondu Ngai ni arenda kwaria umuthi. Oh yes. Ngai ni okite kwaria umuthi. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Ndingitiga githomo njuke gucera. No njuke gucera no ni kwa senator. No ti guku. Mwathani akumio. He muini umwe wainire riria twainaga. Igukara takwa na nguite thayo. Ona umithio wa witikio no ngwete. Nikio ngumura ira maya ndinamo. Tondu ni ndaimire itura ria waganu. Enyue thagani aikiugo kia Ngai ni giuku. Amunikio iri wa maro manyu. Nikio kiandaga na gikerigura. Gikiakana gutirio gigiakura. Gidikiaka guti gigiamugithariki. Ukioroti ni wewe orotathire. Gutirio getiria nikubataria kio. Gikanina remi gituria oge. Ekio ekiarekera ni akonjwa tairoha. Gerekera iguru rigathuthuaria. Gutirio getiria nikubataria kio. Gikanina remi gituria oge. Nituhurire inia ya meharui. Na twambe mahero thamamba mahuruke hanini. Oh yes. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Nijukire Karibu. na nguite thayo. Amen. Ni ndi murata wa githomo giki kuma tene. Kuria kiambiriirie ni njui. Na riria twatũire tauni no ndoi na riu no njui. Praise the Lord. Thank you muno senator. Nigutura nyitiriire ndungata na aria angi makoragwo guku. Athinjiri othe Ngai aromurathima. Ngai aromwika wega. Ngai aromung'etio na inyui. Ngai arorora miturire yanyu na inyui. Tondu hindi ria muguthaithana ringi na ringi gutionekanaga mundu wa kuga undu ni undu wanyu. Iguru rirwaria ni tondu wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndina ngeithi cia bishofu nitwaritie nake na ngiuko wajuria muraire wa ithe witu kaurire ndakimandire ndirora ndio bara ihenya ria mbata ni kwengea na kinjira ndikimuhe ngeithi ciake cia mukire Ngai amurathime muno na mwike wega kei twambe tuikare thi onoko no ngumurugamia ringi. Niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni matũ-inĩ ma andũ, ona kũngĩkorwo rĩngĩ ndĩ mũgeni maitho-inĩ ma andũ, kana ona maitho-inĩ ma andũ angĩ ndirĩ mũgeni. Njĩtagwo Reverend Dr. Monicah wa Munga, na Jesu nĩ mwathani. Ndungataga ndĩ na Ngai thĩinĩ wakwa tondũ nĩ njũĩ kĩheo nĩ muoyo. Praise the Lord. Amen. Na ndinoka ndĩ nyiki, ndoka na andũ akwa. Andu aria moragia ciana cia mamu tuigua no akũrire ciana ciake ciĩku riu ni ndagiuka nacio o ndagikorwo imwe tu muke tu
mutongoretio ni Apostle Mary Chege. Okay, jukite nginya ngoka na grand daughter and grandson. Ndikoragwo atĩ ndĩkĩrĩ nyenje ũguo mwĩciragia. Amen. Amen. Aya ti othe. Aya ti othe. Yasa hena angĩ matarona na nĩ aingĩ na nĩ anoru na nĩ araihu. Ngwenda tũnjĩtĩkĩrio tu matũgeithie briefly na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima twambĩrĩrie hau tũcoke tũrĩkie na Apostle nĩwe tũkũrĩkia nake. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Samuel Kariuki na nĩ ndakena gũkorwo haha. Ngai wa muoyo mũrathime. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Adrian Moore. And I love God. Oh, amen. Thank you. Praise God. Amen. Praise God once more. My name is Clara Angara and I love God. Amen. Oh, wow. Amen. Praise God. Amen. Mwathani agoshwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Njoroge Munga. Na nĩ nyendete Mwathani. Amen. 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 Bwana sifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord, church. Amen. Njĩtagwo Apostle Mary Muthoni Chege. Ndĩ neighbor wanyu. No ndaiga ũmũthĩ gũka gũthoma na inyuĩ tondũ mami e area na ndaiga nĩ ngwenda gũka kũhuduma hamwe na inyuĩ. Amen. Nĩ ndĩmwendete, nĩ njũĩ kwĩna andũ manjũĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ tondũ ndĩ ndebe igĩrĩ, ndĩ ndebe cia kwendia mbia na ndebe ya kũhunjia. Ngai amũrathime mũno na mũgacera kanitha witũ wĩ Tatu City. God bless you so much. Wow, wow, Amen. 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 Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Nĩkũndehe. Let us appreciate them. They are good people and a good family. Praise the Lord. Yeah, Clara nĩ mũini ta cũcũ wao na nĩ mwega. Praise the name of the Lord. Reke njuge nĩ ngeneire Ngai mũno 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 makĩria. Na ciana icio ti cia neighbor. Nĩ ciakwa kĩũmbe na Munga. Personal. Siaku personally. Oh, nĩ asono. Personal. Ndikwenda maũndũ maku Vaita Mũrithi. Mwathani akumio mũno. Na reke njuge nĩ ngenete nĩ tũraranĩirie na Bishop na ndiramenyaga maũndũ marĩa mamũkorete tondũ ona niĩ nĩ ndĩrakoretwo itarĩ handũ hega. No nĩ ngũgatha Ngai ũcio wa ihinda rĩngĩ. Akũngĩkorwo niĩ nĩ ndĩrahota gũthiĩ ũmũthĩ na iratũ na ngahota gũkanyũka o wega na nĩ mwakĩona ndikĩrĩ na kaũgũ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Praise the Lord. Na nĩ ndĩramwĩrĩire nĩ ngũka rĩrĩa njĩrire aja na ndamwa nĩ ngũka hau na hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. Haha nĩ ũrĩa wũiguaga atĩ mũrata ena ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ, no nginya ũnyitanĩre hamwe nake. Otherwise kanitha na thĩnjĩri o hamwe na mam Ngai nĩ aroka gwĩka wega. Niĩ ndikuga kiugo gĩa pole tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka wega. Wow, wow. Praise the name of the Lord. Amen. Anĩkĩo ndoka na kiugo kĩa Ngai. Na he rwĩmbo rwainwo ngĩũka kũingĩra ũguo. Na rwĩmbo rũu nĩ gwenda tũrũine. Atĩ Ngai waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgoka gũtũrora. We mũrorire wa Isiraeli. We otahĩtagwo nĩ Oh my God. twagũkaĩire ũgĩtũigua. Mwathani arogocwo. Na twagũtũigua tu ũgĩũka ũgĩtwĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ hena andũ marekwo wega nĩ Ngai. Oh my God. Nĩ njũkire na ndũmĩrĩri yaku gũkwĩra Ngai nĩ aroka gũgwĩka wega.
na tirocio ni omothi miaka ya menyamaro ni hanete ta yahuka miaka ya menyamaro gotire Ngai niaiganetie menyamaro iria wonete gatora karia waikirio ne tho ciaku Ngai niokete gukuruta gatora kau tondu etagwo Ngai hamwe na andu ake. Praise the name of the Lord. Amen. Na ihinda ria gucokio itora riria twarutirwo ne tho cito na ihinda ria gucokio itora riria tho cito ciatorutire itora riria twainaga tugigocaga Jehova ni gukena na ihinda rito ria gucoka thĩinĩ wa itora rito thĩinĩ wa itora rito thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ira mundu cio mariganetie wiharirie na wohe merigo yaku tondu muthenya wa umuthi na muthenya wa thama umuthi ni thama umuthi ni thama umuthi ni thama umuthi ni thama wira miaka ya thina yathira ni ugaturora Urari wa Israeli nawe uri waetwa nĩ toro wagukaĩirio gĩtũigua ũgĩrĩmwe koro wega Baba amũkĩra watho citũ ewĩkĩte magegania Rogeka rocio, wekete omote, dorabe
Jesus' mighty name we give thanks. Amen. And somebody shout a good amen. Amen. Hallelujah. Amen. We may take our seat in the presence of the Thank you, Lord. Jesus. Amen. Oh, hallelujah. Oh God. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Yes, the Lord has sent me to this church to come and tell somebody it is your time of restoration. Oh God. The broken pieces that has been very far from you. Mwathani arogocwo. Oh yes. Rĩrĩ no ta ihinda rĩrĩa mũthuri wetagwo Hezekia oririo nĩ Jehova mahĩndĩ maya no macoke muoyo akiuga we nĩwe ũĩ rĩu tondũ Ngai nĩoĩ atĩ no ũcoke muoyo kĩrĩgĩrĩro gĩaku no kĩambĩrĩrie rĩngĩ mũtũrĩre waku no wanjie rĩngĩ no thiĩ mũno gĩkeno gĩaku no gĩcoke rĩngĩ no kene mũno Ohotani waku no wambĩrĩrie gũcangarara rĩngĩ Jehova njĩrire njũke ngwĩre nĩ kahinda gaku ga gũcokanĩrĩrio nĩ Jehova. Hĩndĩ ĩmwe nderire andũ gwitũ hĩndĩ mũndũ atigithũkanaga maũndũ make magatigithũkana ngoro yake kaiyũrwo nĩ kĩhana kona tata gacokana. No ngĩra andũ nĩ wega gũtuĩka andũ me ngoro nene ta kanyau. Ngoro nene ta kĩ? Kanyau kagũthagwo, gakagũthwo. Sir James, ũrĩa nĩ ũrĩa twana kĩgũthwo. Gakagũthwo, gagaikio ngũnia, gagathiĩ gagateo. No rĩrĩ mũrarĩa tũnyama hwaĩ-inĩ. Gagoka na ĩtagwo kastairo ka mũcerere. Catwalk. Catwalk. Oka akoiga nĩ mwandigĩria kĩndũ. Mũndũ ndarĩte. No nĩ kũrĩ andũ megwĩcirĩtie nĩ geka atĩa? Andũ arĩa mareciragia nĩ wathira. Rĩu nĩ mekũmaka. Tunarejea. Tondũ nĩ ũgũcera na mũcerere wĩho. We are coming back. Tondũ Ngai nĩ okĩte gũgũcokanĩrĩria. Na gũtue kĩndũ kĩngĩ. Ĩro ũcio ũngĩ ndigakue itatuĩkĩte. Kĩrĩa Ngai endaga ngatuĩka. Mwathani arogocwo. Kuma nĩ ageragia na hinya mũno. Na andũ ngoma na kĩ? Na andũ makageria makahũthĩka. Nĩguo ndũkanatuĩke kĩrĩa ũgatuĩka. No ndĩ na ũrathi waku ũmũthĩ. No mũhaka ũgatuĩka kĩrĩa Ngai oigire nĩ ũgatuĩka. Praise the name of the Lord. Rĩu he ũndũ ngwandĩkĩte na gĩthũngũ. Nĩ ndathomire. Ngai arogocwo. Kĩmamenye ũguo. That we were crippled by a fall to keep us from the Lord. Ate wojoria tuojithio naguo tuojagio naguo nigetha tutikana kuhanĩrĩria na Ngai. Tũraihĩrĩrio Ngai witũ. Nĩ tũranyitana. Woje waku ũrĩa ngoma akuojagia naguo enda gũkũiga haraihu na Ngai nigetha ndũkanone mawega ũtũrĩ onegenaga ũkĩũragia Ngai why me why na gũtirĩ mũndũ ũrakũria ũhoro tigana na why ndarakwĩra nginya wa ũmũthĩ ario ũhoro wa why ũmũthĩ twĩna thama ya why. Oh God. Tũtigũcoka kũria ciũria cia why tondũ Ngai nĩ okĩte nĩgetha tũcokanĩrĩrie na kĩrĩa kĩorĩte gĩcoke thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Praise the name of the Lord. Oh hallelujah. Maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa John 10:10 he kaũndũ maandĩko moigaga hau. Pastor Morithu nĩ ndĩrakuona na no wega gũkĩhutĩria andũ. John 10:10 he kaũndũ maandĩko moigaga nĩgetha tũnyitane na introduction ya gĩthomo gĩkĩ njũkire nĩ kĩnene no Ngai no egũtũcerera. Praise the name of the Lord. John 10:10.
Johana 10:10. Moici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Moici ndokaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Tiga aiye. Ndokaga kũrarĩrĩra. Kana kũhoya irio. Ndokaga nĩgetha mũtume ndũgũ. Mũgĩe ndũgũ. Okaga gwĩka atĩa? Kũiya. Kũiya ũ? Ũngĩona mũndũ ũkũiya mũndũ. Tiga mbia. Mũndũ ũngĩiya mũndũ. Mũndũ ũngĩiya kĩ? Mũndũ ũcio nĩ ũkũbatara gũikara wĩharĩirie. Ti kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩu ti kĩega. Ũngĩkona mũndũ wĩ mũbango wa kũiya mũndũ. Na ndirakĩaria ũhoro wa andũ arĩa mairwo magĩtwarwo kũndũ matũũraga kwene. Mwathani akumio na maciaraga kũu na matiũragio nĩ mũndũ. Ndiraria ũhoro wa andũ acio. Kũiya mũndũ. Ũkamũiga mũbango-inĩ waku. Ũngĩona mũndũ wũiyaga mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ ũkũbatara mathaita ma kũmwĩhũga. Praise the Lord. Arĩkia kũiya nĩkĩ gĩekaga? Na athĩnje. Na athĩnje. Agũthĩnje. Tũĩ ng'ombe nĩcio ithĩnjagwo. Na ti ndagĩtarĩ. Na mũndũ ũyũ Mangai ndarĩ na kabuti ka ndagĩtarĩ, ndarĩ na rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ, na nĩeigĩrĩra gũgũthĩnja. Ndagĩka iwe ngĩgũkorwo ha. Arĩkia gũthĩnja nĩkĩ kĩngĩakaga? Na onuhe. Na onuhe. Ũtiũreka na nyama icio. Ona tiarie nyama. Daima no wĩra na nyama ciaku. Tondũ wĩra wake ũkaga aiye. Onuhe. Arage na onuhe. Athĩnje. Onuhe oro ũguo wana. Huruje ũguo. Nĩ ta ngoma ĩho ĩtagwo kĩihũ. Kĩihũ. Andũ arĩa moĩ kĩihũ. Kĩihũ gĩtirĩaga nyama. Kĩnyitaga ngũkũ gĩkoraga. Gĩgatheca gĩgaita thakame. Kĩihũ gĩtinarĩa ngũkũ. Na gĩtinareka mũndũ ũngĩ oya arĩe. Kĩoya kĩonuha. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoma tũire arutagĩra andũ gũkũ thĩ. Wa kũmaiya. Akamatwara kona mbaya. Akamera ũrĩa morĩtwo nĩ hinya. Akamera ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmarora. Akamera ũrĩa mariganĩire. Akamera no monete ũguo. We nowe wonete ũguo Mĩrĩ. We nowe wonete ũguo Gathuru. We nowe wonete ũguo Onyango. Agagũtwara kona. Agakũnũha. Meciria maku makaga mwĩhoko. No nĩngũcokeria Ngai witũ ngatho. He mũndũ ũngĩ wokire thutha wa Moici kũiya. He mũndũ wokire thutha wa Moici kũiya. Nake Jesu akoiga niĩ ndokire. Jesu akiuga niĩ ndokire. Nĩgetha andũ magĩe na muoyo. Nĩguo muoyo ũcio ũrarutĩtwo ũgĩe naguo. Aũcokie na magĩe naguo mũno. Na to hanini. Gũkĩra mbere. Na ti mwaka ũmwe. Na ti muoyo wa mĩaka ĩrĩ. Na ti wetatũ. Ũgĩe naguo mũno. Marriage ĩwe ĩrakuĩte. Ĩgĩe na muoyo. Na ĩgĩe naguo mũno. Biacara ĩwe ĩrathirĩte. Na andũ makoiga nĩ wathira. Jesu nĩ arokire. Nĩgetha ũgĩe na muoyo. No ũgĩe naguo kũna. Mahĩndĩ mau maraturaga. Thakame ĩwe ĩrerwo nĩ nini. Arogocwo Ngai. Maĩ mau ma mwĩrĩ waku ũrerwo nĩ ũkuongererwo. Ndũkuongererwo. Tondũ Jesu nĩ okĩte. Nĩgetha agarũranie mũbira. Rwĩmbo ndĩrainire ndĩroiga. Nake Ngai akĩgarũrania gĩũthi. Kĩrĩa mabangĩte. Mũico Jusufu agĩtuĩka mũthamaki. Jehova nĩ kũgarũrania gĩũthi. Kĩu mabangĩte. Mũico wa ũhoro wĩgwatĩre ũhotani. Jesu nĩ kũgarũrania gĩũthi. Kĩu kĩbangĩtwo. Mũico wa ũhoro ũgĩe na ũhotani.
Leo tatikereria karogano na tikaria kamarimu. Praise the Lord. Matuajagia nigetha turaihanereria na Ngai. Matunyuaga na thakame nigetha tutuike kindu hatari. Mwathani arotuiguira tha. Wega wa Ngai. Nowe oe oigana wa thakame ria agwikirire na ria atigirie ya gukuongagirira hindi ria wanyuo. Ucio niguo wega uria wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ndatindaga agitia thakame. Wa thakame yanyihanyiha. Ndatindaga agitumana ni turenda thakame. Turenda thakame ya muriithi. Ena spare. No we na thakame teo. Andu othe no mage thakame. No Ngai uria wakombire ni ari thakame yaku. Ngai arogocwo. Mundu ucio urakwirete ni urathira. Anerera tha ici uge nie ndirathira. Ne maheni. Oguo maroigete. Atene ndathira. Ne maheni. Nie negotora. Nginya Ngai gania. Nyona mawega ma Ngai. Na ndemarahage. Orera Jesu roho wega tondu ni mwega. They crippled us by a fall. Twatwekire cionje ni kugwa. Hindi ria Adamu ehokeirwo muturire wa mundu wetagwo mundu. Ihenya riake rigitwekio ni ngoma. Tondu ngoma akagakoia na kuraga. Akigera roho mutumia. Akioraga muturire wa mundu. Otoria mundu weha wetagwo Mavibosethi. Atwekire crippled. Akirutwo thamakine wa ithe. Agitwarwo guthie guikara nacio Jakodo. Mwana wa muthamaki. Agithie kundu gutari nyeki. Agithie kundu wero-ine. Agithie kundu kuhunyoku. Nigetha ehithe. Tondu ciothe ni kuhithwo ihithagwo. Ndoiga kuma mothe wanja waku ndukuhithika ringi maitho-ine ma Ngai. Wanja waku ni mwanike maitho-ine ma Ngai. Na Ngai ni okite gwika maundu mega thiini wa muturire-ine waku. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni tuthome thiini wa ibuku ria 2 Samuel chapter number 9. 2 Samuel chapter number 9. Ndenda kwaria uhoro ucio wa mwanake ucio wetagwo Mavibosethi uria wagereire ihinda iritu muno ewa miaka 5. Mavibosethi da twikite kionje agiciarwo atwikire kionje riorero-ine riria kwaiguikire ithe Jonathani na gukawe ni moragirwo mbara-ine. Nake muiretu wa wira tatuiretu turia turoragira mamu witu twana akimenya riu angikorwo Saulo na andu acio kiothe ni moragwo. Riu ni ayange na nie ndi murori wa Mavibosethi ndekuragwo ngionaga. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Ucio niguo mugambo uria Jesu aigire hindi ria twatwireirwo ithuothe guthira. Akiuga angikorwo ni nduraga ndukuragwo ninguriha thogora nigetha ngurute ukombo-ini. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Nikio ndoiga tutingithekerera Mavibosethi tondu Mavibosethi atwikire crippled agiseparatwo no thamaki wa ithe. Na ithuĩ hindi twatwikite crippled tugiseparatwo na hinya wa Ngai. Na muthenya wa umuthi tutwetwo crippled na maundu maria turagerera nigetha tweheranire na riri wa Ngai. No nigucokeria Ngai ngatho tondu thutha wa ngoma kuruta wira moru uguo Jesu ni okite riu na uhoro wa gutwikania rori rwa minus. Arakorire twena rori rwa minus. Riu okite na rori rwa plus. Muture
witũ wongerereke, maisha maitũ mongerereke, miaka itũ yongerereke, tũtuĩke andũ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtonga, tũtuĩke ing'ara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya o ũrĩa kũrĩ. Rĩu ũroria harĩa Ngai, niĩ no nduĩte kĩng'ara na ndutaga wĩra nyũmba na ndũraga ndengeranagia na gũkũ bara na kanjũ. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Niĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa Mĩindi-inĩ na tũrandutaga wĩra wa nyũmba, na mbia imwe no mũthĩ ndirĩ ndarĩhwo ngĩtunywo tondũ ndiarĩ na hinya wa kwĩĩtĩria. Mwathani akumio. Gĩcoka ngĩanjia kwendia makara. He handũ handĩkĩtwo ndendirie makara. Aya. Anto tikũĩ. He handũ haroiga niendirie makara na nĩ ahũraga nabe. He handũ handĩkĩtwo. Aca. Ĩro ũcio ngĩona we ndũrĩ mwandĩke. Restoration. Praise the Lord. Tũcoka Ngai agĩtũigĩrĩra wĩra ũyũ wa tungata. Gwĩ kũndũ twathiaga na Sir James, handũ ha kũheo fare, tũkaheo mbembe na thoroko. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgũkua nakĩ? Na ũtirĩ na ngari, nĩ makumbwa. Ĩro ũcio ngĩmwambĩrĩria mũũru no wa itimũ, na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ gwĩtwo Mephibosheth arĩkia kuonja, matingĩaikarire itũũra rĩu rĩa ithe, agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Lodiba kana Lodibari. Nĩ tũranyitana? Kũu gwĩtagwo atĩrĩrĩ, itũũra rĩtakoragwo na kwaranĩria. It has no communication. Harĩa wathiĩ waigwo nĩ ta mũini ũrĩa wainĩte, hau ndaikĩtio ndingiuma ho. The land of no communication. Mũthuri ũcio ndangĩacemanirie kana mwanake ũcio ndangĩahotire gũcemania na andũ a mũhĩrĩga wa ithe mamwĩre wĩna kĩhoto gĩa kũrũĩrĩra indo ciaku. Nĩ kũndũ atangĩonire kĩhoto kĩa indo cia ithe, no nake Ngai ũmwĩtaga ũ? Nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Praise the Lord. Tũthomere rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter number 9. Tuthiĩ tũthomete ũguo verse 1 harĩ ũhoro ũrĩ kũrĩra, na no gĩthomo tũrĩkĩrĩkia wa kũrĩra hau. Na niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Mwathani akumio. Niĩ ta makore ndĩmwendete na wa love. Nĩ ũtungata wa tũraihanĩrĩirie but na wa love. Haya, thoma Pastor Mũrĩithi tondũ akĩigua wega ũguo. Tunakulombotov. Turathiĩ kũ? 2 Samuel 9. 2 Samuel kenda. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Mwathani arogocwo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nĩngenaga mũno tondũ wa Mũrĩithi nĩ wa gĩthomo kĩrĩa gitũ gĩa tene twathomaga kamũra-inĩ kamwe tũkoigana gũgĩkinya atĩrĩ, Ngai arogocwo. Rĩu Ngai atĩ mũthuri ũgwĩtwo David aroria atĩrĩrĩ, thutha wa David githĩ mũndũ gwĩtwo Mephibosheth ndoja, githĩ ngoma ndĩa mwananga ũrĩa tũgũkĩiguaga ĩtigĩtie kũmũraga, no atanakua Ngai nĩoka. Daudi aroria atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũtigarĩte wa mbarĩ ya Saũlũ ũrĩa niĩ ingĩmuonia ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani. Praise the Lord. Tamaka hena destiny helper ũrathiũrũrũka mũthenya wa ũmũthĩ akĩũragia thĩinĩ wa kanitha wa Priesthood
JJ hena modo hena modo newe nene nie. Praise the Lord. Agiugate ahori akahena modo na riri gwakire ndungata imwe ya andu a nyumba ya Saulu yetagwo Ziba. Nao andu makimeta ithie he Daudi. Nake muthamaki akimuria atiri we niwe Ziba. Nayo ikiuga atiri nie ndungata yaku ni nie we. Nake muthamaki akimuria atiri kai hatari mundu ona umwe utigarite ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimweke maundu mega na mautugi wa Ngai. Nake Ziba agikira muthamaki atiri Jonathani ena murio umwe atigeirio nake ni mundu uthuaga. Igua ekuritio githua kande kuritio mundu nake no wona kuri andu mahetageria maragia muno ayanire karugano kari ategwikite atia kuritio riu ri oro wa guthua ri na mundu gukorwo ni kuriri irokira ha mawoja mau maku manekaga ri na makoiga ne ekuo no ni arere no kumoritie kana ni arere. Oh my God. Ekuo no ne single mother no gukoritie kana ne single mother Ngai ekoragia single mother kana ekoragia mundu na riho ekuo no ria ndoragare netagucagia kanyamo kande no komoretie kandi ogucagia muthenya wa umuthi ndirenda tufute kiugo kiu gitagwo no riri ovute thiini wa muturire waku ovute. Yes. Ekuo no riri ti muthomu no renda mundu muthomu. Daudi ari oro a githomo kana ari oro a mundu. Muriaga muno tamaka tondu mundu ni arenda guikarira kindu giaku riu arenda kuonania niwe wi sawa we tondu atungatite kwanyu sawa we niwe wina kasorobo Ziba muthenya wa umuthi niguo Ngai arwatha rureme rwa Ziba. Thank you Jesus. Rocokio ria rorio ni undu wa mundu wi haha utuire acaritio ni destiny helper roho ucio wa kuhingiriria mundu uria unyitite kioneki giaku mundu uria unyitite tamati yaku muthenya wa umuthi arorekereria muturire waku arorekereria no riri tua kirathi giaku no riri no agithomo gia tene no riri ekiriho no riri ndacikanishaga gucikanisha nĩ gwake kwaga gucikanisha nĩ gwake undu uria wi haha ni ati eho Ngai aroria atiriri he mundu ehigoko gwa Priesthood he mundu urenda kuonia utugi wa Ngai urenda kuona maundu mega ni undu wa Jonathani. Oh yes. Onokoro
kwanyu gotire mundu uri wacomoka akaingĩra ndege. Jehova aroria atiriri kwe mundu ndamuonia ũtugi ũrĩa kũingĩragwo ndege, ndamuonia ũtugi wa kũgũra ngari, ndamuonia ũtugi wa kuma mũkomboro. Rĩu kũrĩ andũ maiganĩire gũkombora. Rĩu the problem here is Ziba arenda gũthondeka. Jehova ekwenda mũndũ wa gũteng'era. Jehova atĩ arabatara mũndũ wa ihenya. Angĩkũbataraga mũndũ wa ihenya, angĩgũthondekete mũbango wa gũteng'erwo. No haha nĩ ũtugi arenda kũgayanĩra. Oh my God. Haha nĩ maũndũ mega arenda kũgayanĩra. Haha nĩ mũndũ ũrarahũrwo kuma tĩri-inĩ, ambarario arĩanagĩre na thamaki. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Praise the Lord. Oh yes. Ndoiga atĩrĩrĩ, maũgo mau magũthitangagĩra, mau marũgamaga magagũthitangĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamakanja, nĩ ndamakanja. Oh yes. Roho ũcio wa gũkũhumbĩra, ũcio wahumbĩrĩte Mephibosethi, ũkamũhumbĩra ma, andũ monaga o wonje, ona matiamwĩtanagia na gothamaki handũ, makamũhumbĩra na wonje. Wonje ũcio makũhumbĩrĩte naguo, ũmũthĩ ndoiga ũhumbũrio. In Jesus' name. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga marĩa matangĩhoteka. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie, na nĩkĩo Ngai wa Mephibosethi mũndũ wa tũire arĩ mũgeni mwene, aririkani goro mũthenya ũmwe, ĩrĩramene mũnyamũ thamaki. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ũmũthĩ kwĩna ũndũ wa mwanya mũno, tondũ mũndũ ũrĩrĩire gĩthaka-inĩ, mũndũ ũrĩrĩire na kũu mahuti-inĩ, mũndũ wariganĩire akĩhumbĩrwo na wonje nĩ mũhumbũria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ arehetwo metha-inĩ ya Ngai nĩgetha magayane gĩathĩ na Mwathani arĩre metha-inĩ ya Ngai. Angĩkorwo tiwe nĩ niĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Praise be to God. Tathikĩrĩria ciugo ici. Ziba arerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩarĩria mũndũ na thayũ, no tondũ ena roho wa kĩihũ, wa kĩihũ. Roraga roho ũrĩa ũraria, ndũgakorwo nĩ roho wa kĩ, wa kĩihũ, wa kũnũha, na ndangĩheo opportunity ĩyo. Ziba ona angĩarutire nguo atĩ ndagĩthoitha mbere ya Daudi, ndatuĩkĩte qualified gũtuĩka mwana wa nyũmba ya Saũlũ, arĩ mũruti wĩra kũndũ kũu. Ona arũngi ũguo ĩta mũndũ mũhũre bathi, arũgamĩte ta ahũrĩtwo bathi, ndakualifiete gũkorwo mwana wa nyũmba ya Daudi, ya Saũlũ. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ twatua mĩario ya Ziba wa mũtũrĩre waku tũhũ. Kota ngĩmĩtua tũhũ, ndũmĩtue tũhũ, mĩtue tũhũ.
itue tuhu. Praise the Lord. Tondu Ngai ninge andu mandiko moigaga ati we ni wewe akagira nguraro na no we osokaga wohohanagia hey agacioha ringi kotono na mutumia uratinda ciro akirera ni mwana na mandiko maroiga Ngai ni we wohete nda yake atinda kou ciro na ndatiraga o mwaka agathi akaruta igongona akainuka ario thata ugoka ukare magongona maku makarutwo Ngai haguo bishop ainamia kiongothi nigetha uhike ukainuka ario singo Mwathani toiguire tha Ngai no wekiraga nguraro na no we ukaga geka atia agacioha muthenya uria ni mutumia ni egukua tero ucio ngi wirutanirie nginya wikare ta urakua enderea Ngai onire hana tegukua aingirire okanwa-ini ka Mũrawi uria uramuhoyagira akimwira Hana withiire na thayu na tondu mwana ndakoragwo akigongona-ini akoragwo ririri uthi ugire mwana uriri noi muthuri gutire ndonyo ya muthuri kana ya mutumia turanyitana mariko maroiga mutumia mwega aheanagwo niki muthuri mwega aheanagwo ni Ngai tigo tindo gicariria arabu ambiriria guthie wambiriria kwirwo ni oe muri aingi ni no nyambe nginya amenye kana wi nomo wirorerwo kana wi nomo ukahangirwo mwana weso watigwo bara uri o singo ati ni kuri Ngai wikaga ine wake maundu mothe ni mahotekaga andũ arĩa othe metĩkĩtie Ngai rũcinĩ no ũkorwo ũgĩthiĩ magũrũ no mathaa maya twerekerete mathaa 8 Ngai agarũranie gĩothi gĩaku wikorere otoborete Ngai arogoco muno no ngangĩrutaga wĩra wa meidi ũmũthĩ no ngangĩendagia makara Bwana Yesu asifiwe sana unaona ngĩũka gũkũ ngũmbanĩrwo takĩ no kũngua no kũndehe eni ndĩna njamba iria atendo thorokori ana gutire mundu ungihe ndembu no muhaka maikare the manjikire mathabu eguka tumwike atia na niguo acainire Ngai arogocwo no mothe marakuhe ndembu no mothe marakuhe githaru no mothe urakomberwo tondu Ngai ni aratucokia riri-ini witũ tutigacoka gukomba tutigacoka gukomba tutigacoka guthina ese murithi oroni ni munoru kanderori ohoro waku ikambiriria gukwira ona wahikaniria ngawe naki angona tita uri nako ginya nduri kuria andu mera mundu nduri hana na mbere na nduri na thutha we na manduri na mbere na nduri na thutha ndi
Nidi. Wina mad. Hauna mbele wala nyuma. Hapana. You don't have the front. And the rear. Ay. Na wekinya atere. Yethe thie na mbere oro asimba no murito. You no de hetithio nani. Omothe ne torawe hetithia. Wehere. Ino ametorera itotindete atia. Otoreta urete no eziba atwarwo road bari kondo gotaranagerio. Na kondo gotariagwo migate ne kondo jagwani. No eziba be atoiria riagwo migate kwa muthamaki. Mundu cio toire ariaga indo ciaku omothe ne twamuthamia. Mundu cio toire anyuaga oke waku omothe ne twamutunya kia hinya. Ona kone soso anyua tigirio igando kanyua soso oke wega na giturumithania mutwethe na kigotha ihenderere riomo akiuga oromo guo omothe twaigando kumo guo ringi. Aya. Praise the Lord. Hallelujah. Heni reu ndina miaka mreithi akuga kwa maundu. Ndina miaka tiere. Ene karundo. Mathani arogoco. Amen. Mundu akinyia miaka ria mugane angaire. Urona te wawana. Ai. Ndirenda kugukwo. Ni ndina maguta mothe njeri. Uria waretie mutorera-ini waku. Aretie kafu. Atari ona ke. Atari ona tugutona twagukama. Ni ndaria na maguta ma Ngai. Today. Muthenya wa umothe. Yes. Mundu uria otoire akareire indo ciaku. Mundu uria onuite oke waku. Yes. Mundu uria otwarite gite-ini giaku. Okererio mothe. Yes. Ehere. Yes. Oria wakugotheire ihende riomo. Mutorera waku otoraga we momo. Kaiga kuma mothe. Jesus mighty name. Mutorera waku. Yes. Ndokoma renge. Yes. Ndokoma renge. Yes. Remakayanta rabuwe. Nyitera mundu guoko mwire. Oruagererwo ni muturire. Agererwo ni muturire. Oruororoerwo. Yes. Ororoerwo we. Ni muturire. Yes. Acio makomeirie muturire waku. Muthenya wa umothe. Yes. Ndandikire andoiga. Matire na mugambo ringi. Igoro riaku. Thiini wa ritwa ria Jesu. Honor that declare with the absence of our bishop. Yes. Roho ria momeiria muturire. Oh yes. Muthenya uyu wa umothe. Name of Jesus. Orokirio. Thiini wa Jehova. Yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Yes. Mwanake na muiretu wega ikaro giki. No riri. Kwao matikaga. Asha. Nio mataikaga. We ni ohikaga. We no ohike. We no ohike. No riri. Kwao matitongaga. Asha. We tibi otatongaga. Acio nio matatongaga. We ni otongaga. We ni otongaga. Hallelujah. Mureithiaga kena iria kona nesio imera ciothe ithaka mureithiaga kena mureithiaga kena iria kona
Glory be to God. Leo Simba nikikia gweka. Ai mbere. Eke atia. Ehere. Ate Pastor James yoroiga atia. Aroiga. Eite. Ndukire Simba eite. Hallelujah. Tuthie na mbere. Muthamaki agikimuria atiri. Mundu ucio eha riu. Mundu ucio eha riu. Eha. Kionje kiu kiha. Ucio reta kionje ri. Na korenie na mundu ri. Eha. Eha ni utugi wa Ngai. Eha ni riri wa Ngai. Eha. Oni wehokeku wa Jehova. Eha. Weha. Hebu jitokeze. Jionyeshe. Mbele ya watu. Simama. Nikorwo ni waingie gutengeraga hangiuga. Yeni oyo. Hebu jitokeze. Simama. Mbele ya watu. Eha moto oyo. Oh yes, Lord. Huyu anataka kuokoka. Hallelujah. Oh my God. What a glorious moment, Lord. Hallelujah. What a glorious moment. Eha modoshia. Eha moto oyo. Oshio tigarete. Eha moto oyo. Oshio tigarete. Eha moto oyo. Oh my God. Ndiramakane wojo wake. Eha reu. Ndiramakane kurio gwake. Eha reu. Ndiramakane thoni ciake. Eha reu. Ndiramakane kurara kwene. Eha reu. Weha. Jo kwa Yesu. Oh my God. Umera ugana ota modo oyo. Hebu jitokeze. Mfalme anakuita. Jitokeze. Simama. Mbele ya watu. Tugi wa Ngai. Weha. Tengera. Okawoni tugi wa Ngai na njira yako mwamukira. Atuike mwathani na muhonokia waku. Akuruti okombo-ini wa mbare cianyu. Weha reu. Hallelujah. Weha reu. Falme ya ulinzi. Weha reu. Oh my God. Oh my God. Spirit of the living God. Roho Mtakatifu wa Bwana. Napoita nafsi za binadamu. Ena mondo moromaine. Ena mondo moromaine. Anawe mweya kayo taraigwa. Ena mondo moromaine. Ararigari
ndugetekere gutigwo ni bathi ino ya kihonoko tafadhali tutiuga tafadhali no umuthi hena grace irathie hena tugi urathiururuka Yes, God. ndugetekere gutigwo tari muhonoku Oh, Jesus. ukohonokia umuthi ukatutanathie na mbere tuhurire aya mamba kuga ni kirugame twambe tuhonoke aya ni andu a Ngai muno ni tumarero ndakuheo kanya gaku uka ndakuheo kanya uka ni ndakuhe kanya uka wewe uroiga ni kirugame sio kirudio kisimame kirugame nyambe honoke. Oh, yes. Somoko na au ndukamakio ni andu eni ugituraga utari muhonoku uri oguku. Oh, yes. Na Ngai no mwega Ngai arogoco ndukena ndwikana muthenya uyu niguo waku wakiriguo muthenya waku ndirakiwigua hena tugi urathiururuka na kiria giturite gikuonjetie ni mehia kiria giturite gikuonjetie ni andu aria muceraga nao matari athirito ya kuhotana Apostle Mary oigaga wenda gutwara kugia bia ndugathie na mundu wa matiringi ucarie mundu wina bia nyingi ukuhotha na itigare ukai kwe Jesu na ndukarege. Hallelujah. Eni somoka waciarirwo weiki waciarirwo nginya na andu anyu waciarirwo weiki warerirwo weiki uriaga thina urio wiki tengera kwe Jesu tondu ni we ihinda riria riega twakana rio muthi ziba ni ora ni kwenda ziba okereria mutorere waku ndugiukiriria hau muikaranagira nake oka kwe Jesu na ndukarege thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ri Pastor Muriithi andu ani a nyumba ino andenda gwita Apostle Mary tondu roho wa winjiristi nigetha okiatithanie no thinjiri uri ongi tumahoere nigetha mahonoke. Uyu ni uhoro mwega atia. Amen. Uyu ni uhoro mwega atia. Amen. Yeah. Ngai Jesu ni mwega twendete ni aimire iguru agioka guku ni athecirwo ni andu na ni atheririo akioragwo thanu waniye ina ni endaga muno twoherwo meya uria werira kiri haha tukumarathima kwenda mucokere uria wothe tuko na kauma na nganja uke no uma na nganja uke cionora ngoma tuiria guconorithie cokio tinda guohete macengera make rekia macengera make uke kwi Jesu na ndukarege tondu ni ihinda ria gucoka ikuru umuthe ni muthenya wa gucoka ikuru we utari urehariria gucoka ikuru we mucerere ukaweharagiria ugithiaga otoria mutumia hakagira maguta bara. Yes oka we niwe gukura mucii wanyu we niwe gukura family yanyu oka kwe Jesu na gugithiagwo na mbere ni kuria ndu meroho wa guka riria kuhingitwo maitho na no sawa ndungata ici ingi cia Ngai mutiuke haha mari maciaro manyu mumarigicerie gwenda mucokerie uthutha wakwa mundu akegweta ritwa riake nie Mary Muthoni nie Joseph Ungethe nidoka hari we Ngai nidoka hari we Ngai nigwenda kuhera mehia makwa nigwenda kuhera mehia makwa nigwenda ritwa riakwa riandikwo ibuku-ini ria muoyo nigwenda ritwa riakwa riandikwo ibuku-ini ria muoyo nindaregana na mawara mothe ma shaitani nindaregana na mawara mothe ma shaitani nindaregana na maundu mothe ma mucukani nindaregana na maundu mothe ma mucukani na nidoka kuri we mwathani nigetha unjitikire utharie ibuku-ini ria shaitani unyandike ibuku
ibuku-inĩ rĩa muoyo unyandike ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩndeyamũrĩra gũcoka kũrĩ we nĩndeyamũrĩra gũcoka kũrĩ we nĩndĩratwarĩtwo kũnene o kũu Rondibari nĩndĩratwarĩtwo kũnene o kũu Rondibari na rĩu nĩndoka mwathani ũnyamũkĩre muoyo wakwa nĩndakũnengere mũtũrĩre wakwa nĩndakũnengere maũndũ makwa mothe nĩndakũnengere wanjie gũtawara thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ona ndetĩkia na nĩndeĩta mwana wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen tũgũrĩre Jesũ rũĩ rwega igĩrĩrai ciana ici cianyu moko nĩ nyuo mũgũkorwo mũgĩcirora nĩ maria mwĩhĩtwa reke tũmacommit thank you God Ngai mwene hinya wothe kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wa kũmanĩrĩria tũtikũmenyaga roho mũtheru akĩaria oima na ruo tondũ nĩ egũbataire gũciara kanitha hĩndĩ ĩyo tũkwaragĩrio na ruo rũnene-rĩ nĩguo roho mũtheru ekũrũmagwo nĩ ihũria andũ aya na nĩ gwakinya ihinda rĩa kuohokwo kanitha nĩkĩo waciara andũ aya Jehova ũtatiga ndakoraga aya nĩ kũrĩ na maũndũ matigana thutha nĩgetha mathiĩ mbere nawe magakore ĩtĩkĩra kũmagitĩra na kũmamenyerera rĩu ningĩ ũmatũrie ũmahithĩte Jehova ũrĩa wahithire Iburahĩmu kuma kũrĩ ruo athame nyũmba-inĩ ya Tera athiĩ bũrũri ũrĩa ũkamũnio ũtuĩke wake no kĩmwĩra nĩ akagĩa na mbeũ ĩrigĩire harĩ thũ ciayo andũ aya nĩ kũrĩ na itindanio matiga andũ aya nĩ kũrĩ na mĩtugo matiga andũ aya nĩ kũrĩ na mehia matiga ndũkanareke makamahũndũkĩra ndũkanareke thĩna mateng'erie macoke kũrĩa mararĩ ndũkanareke ng'aragu matindĩke ndũkanareke hũte matindĩke kũrĩa na kũnyua ũromagaithia tondũ nĩ ciana cia ũthamaki magitĩre no mamenyerere o harĩa hothe marĩ tania guoko kwa mwĩkinaĩ angĩcira gwĩka ũru agakinya acereirwo na tondũ maciarwo na matwaragwo kiriniki we waciarithia andũ aya meke kiriniki kinya mũthenya wa gwĩtiria na rĩrĩa Kristo agacoka akamahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra weka ũguo gocwo na ũkumio na nĩ kwenda-inĩ gwaku Rabi Yakushia na kwa mũriũ na kwa muoyo mũtheru twamahoera. God bless you. Rĩrĩa Jesũ agacoka rũgamai ogĩna magĩnĩ mo andũ arĩa anathũire magathera ta njata ota yakĩwarie naguo magathakara anagĩmake akogania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra agathera ta njata njata yakĩwa inoguo magathakara anagĩmake twana tũtũ Amen. Amen. Hey. Yeah. Maandĩko moigaga atĩ mũthiĩ thĩ yothe mũgĩtũmaga andũ matuĩke arutwo akwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Priesthood nĩ twatua athuri aya na atumia aya na anake aya arutwo a Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru mũthiĩ na mũtikanehie rĩngĩ mũthiĩ na mũtikanehie rĩngĩ na rĩu nĩ mũkĩmenyaga ũrĩa mũmeraga moime ũũ rĩu inyuĩ mũtirĩ acirika gũkũ mũrĩ andũ a Ngai mwena ũyũ comokerai haha comokerai mwena ũyũ haleluya arutwo
Kogania Tware gwake aria rebana theru aria anakura emagatera tajata oraya kiwa nongo magatakara manage magere Tumako kandwa gani Wenu ni ucokanire kanona Yohana tanie ne tuthire nyuma ikuru tumaha murongo-ini wa ikuru o haha ikuru twi hai eha mundu uyu eha urera praise team rohero wega tutiririkanaga riria twario riu turi ariu Mwathani arogoco muno. Amen. Hau tuma nĩ tũthiĩ. Samueli 2:9 mũhari wa 4. Muthamaki akĩmũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu. Nake Ziba akĩra muthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli. Ekũrĩa kwa Makiru ona nĩ ũraigua marĩtwa mau Makiru wa Amieli. Wa Amieli rĩu nĩ marĩtwa marĩkũ mau? Na kũ slums. Nĩ Makiru. Nĩ roho ta woragani. Tamuragori Makiru wa Amieli ule mno mane to mare kwa sa James kwa Makiru Makiru no communication Makiru yani ne kugaterere gatora kale agakiriki gakiriki kwa Makiru natigwa kene kwene ni IDP aithetio toro ni Makiru mau ngai arokugiria guikara kwa Makiru oh God ngai arokuruta kwa Makiru atore gwakwa atekinwo ni kithae baba kwearia Raudi andu aguikara kwa Makiru akwearia Mwathani gwire udirikane nie ndigoikara kwa Makiru rĩngĩ nĩ ndoiga kaba kwearia Mwathani gwire udirikane no cio wathama kwa Makiru uyu thamire no wathama kwa Makiru oh yes uga ndigũkira rĩngĩ Mwendu go ndwiri ucio ngenie na undore kuma muthi ndigukira ringi mwiri akuhura kabisa akuringithania na kuma maji akwaria agikiuga atia kwa Makiru okou Lord Bari hindi iyo muthamaki ti Daudi akirekania akimugirithia ukahasa James kaha Wenwe twana guthakiriti nawe yerera na haha mwena uyu uthie kuria ugirire kwa Makiru uthie ukena na mundu gwitwo Mephibosheth kugugo kwa Makiru sharia no kire wese ethama dwe ni uyu njari ni uyu ratwaragia ukahaha dwere mundu uke kwa Makiru Eko yo eni yo ha Makiru oyo ha goko kwama oyo nie no ndirehe nie etorere Jesu rohe oh my icio nĩcio cuguri iria Ngai enacio mothe nĩ atũmanĩte nĩgetha wethwo kũrĩa waikirio nĩ atũmanĩte nĩgetha ũrutwo kũrĩa waikirio boca Jehova nĩ atũmanĩte ũrutwo kũu kwa Makiru akimurutithia mucie kwa Makiru wa Amieli kuu Lord Bari nake Mephibosheth ucio wa Jonathani wa Saulu agithie akiuma kwa Makiru ndacenjirie nguo agikinya he Daudi ucio ngi no kuhoteke it is possible no kuhoteke kunawezekana tigana na rwimbo rũu hau aikĩtio
ate ndungiuma ho wira ucio ngi no ume No nyume. angikorwo mundu uyu riu ndaretwo kionje ringi na nioima kwa makiru Ngai arogocwo. Amen. Ona no ume tondu ri kionje. Amen. Nduri kionje. No ria wina wonje wa uthi uronekana onake ti kionje. No kuhoteke. Ni tugithie. Tuthi. Astamureithi. Akigũithia agiturumithia uthio thi. Hindi ria Mubibesethu okire. Arora situation yake. Na kurioka. Agiturumithia uthio thi. Akimwenyihiria. Akenyihiria Daudi. Umothe torogoturumithia mothio maito the twenyihiria Jehova. Tondu ni atumanite. Turutwo bururi wa Rod Bari. Kundu gutari communication. Kundu gutaranagirio. Kundu andu maikagio kou makirage ki. Hakue makue ne kieha. Aria toigue. Nake Daudi akiuga atiri. Mephibosethu. Nake agicokia uu nie uyu ndungata yaku. Nake Daudi akimwira atiri. Tiga gwitigira ni undu ti itheru ni ngugwika maundu mega na mautugi ni undu wa thoguo Jonathani na ni ngugucokeria githaka gia thoguo Saulu giothe nawe ugutura uriagira irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Hallelujah. Ndwire ucio ngi ni ndi ya gucokerio. It's time for restoration. Ndwire ucio ngi ni ndi ya gucokerio. Ni hindi ya gucokerio. He kindu roho wa Ngai arandeithia Pastor Murithi. Oh yes. No gukorwo bare yanyu. Ndiri karitwa kinya uthio-ini wa Ngai. Gutire mundu wa bare cianyu. Ima neguo. Ungituma wikwo wega. No tondu wa kuria waingirire kwa Ngai. Muriithi uria waimire onokorwo ndogai githungu. Onokorwo muriithi ucio ndari muthomu wega. Na ndari no guurio muingi wa kiroho. Ngai ni arenda gukuhe utugi ni undu wa muriithi ucio. Togwa wiki. Ni kuri na maundu ni ndi muira. Tondu ngiari uguo Senator ni akoniunga mkono. Ni njui family ino. Kuri aya anagerera na matiruka yanatiruka ni undu wa umiriru wa Bishop o hamwe na mutumia wake Mwathani arogocwo na kurugamia kigongona ta giki. Ngai ni agukuhe utugi ni tondu wao. Ngai ni ndiroiga Ngai ni agukuhe utugi. Ngai ni agukuonia wega. Aya muthamaki ri etire Mubibesethu ikuru na mwera ndukamake. Kumanagia na riu ndukamake. Ero cio ngi Ngai aroiga ndukamake. Praise the name of the Lord. He maundu ndiraroraga ngoiga atiriri Ngai ri eko make sure ni akuonia utugi wake thiini wa muturire-ini waku. To utugi tu peke yake. Utugi ucio wa Ngai eko make sure ni kwagia na restoration ya indo ciaku tondu githe tiguo twerwo. Ithe tiguo twerwo ithaka ciaku ciothe Mwathani arogocwo. He mundu iwe haha utete githaka ni undu wa thina fulani wa murimo wa kuiwo kana wa maundu maria mangi. Umuthi ndarugama ha kigongona-ini giki na tondu twi ndugu na Ngai ni ndiraigua ria Ngai aroiga. He mundu ha uracokerio indo ciake. Ni ndioi no. Ni ndioi no. He mundu uracokerio mbia ciake. Ni ndioi no. No ni ndiraigua Ngai akinjira he mundu ndironio tugi umuthi. Oguo koretwo kirira maithori mahiu ni makinya mwisho. Ihoru ria ngoro ni riakinya mwisho. Oyo Jehova agikuonia tugi wake. Oyo Jehova agicokia indo ciaku. Icio indo ciaku igicoka. Icio indo ciaku igicoka. Nyumba yaku igicoka. Nyumba yaku igicoka. Mwathani aroigua tha. Ngai arokurathima muno. Amen. Ngai arokuonia wega kuma umuthi. Ngai aroeheria ruo rwa muturire. Ruo ruria ruothe wanagerera. Yaramayandiri mashaka yandarabashita.
Hey, ararara mayanda ramasherere baganda ramashanta. Ndarekereria tugi wa Ngai riu. Ndarekereria tugi wa Ngai riu. Mutorere-ine waku thiini wa ritwa ria Jesu. Receive your new beginning. Your new beginning from now. Your new beginning from now. Start afresh. Start afresh now. Start afresh now. In the mighty name of Jesus. Jehova ni akinyire handu akira Israeli, wehura-hure rukungu, wehura-hure rukungu. Ona thaa ici ndakwira wehura-hure rukungu, tondu wanyititwo migwate buri, na Ngai arakurekia buri. Jehova ni akurekereria hamwe na family yaku, hamwe na indo ciaku. Maduka moiga mutiri ari muri umwe, ndaria ukuri nginya wa bishofu gukugerera the pain of his body, the pain of his heart. Here, shandere bagandere robo shantara bazaya. Receive the new anointing of overcoming. You are restored in Jesus' name. Let us celebrate the mighty God. Hemodora sokeria indo ciake niguo ndirenda kuga. Hemodora sokeria indo ciake. Mwathani ni aranjariria. Mundu aneanire kindu giake na thayu. No turaga na maithori. Nduri wacokerio utoire na maithori. Ngai ni arenda gugucokeria. Ngai ni aroigania gugucokeria. Waneanire tu na thayu. No riu ciatuikire tari bara. God will make a way where there seems to be no way. Ndugeterere indo icio na murango ucio, eterera indo icio na njira ingi. Thiini wa ritwa ria Jesu, cieterere na njira ingi. Bata cia Ngai nyendaga uira. Ni hagie mundu thĩnjĩri haha. Mutumia uyu arocokeria indo ciake. Na ndakanatunywo ringi. Ana atari gucumikia cumikio. Niguo aranjira. Ni ngukunengera. Igacoka igawe ringi. Umuthi ni twaria restoration. Amen. Tondu ni Ngai woiga. Tondu ni Ngai woiga. Yes, Lord. Tondu niwe woiga Ngai. Tondu niwe woiga Ngai. Mutumia uyu ni acokerio indo ciake. Na inyite moko. Irume ng'ambo. Irume nyambo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na ndakanatunywo ringi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mcokerie Ngai. Ngai ni twagutia. Amen. Yena thayo na indo ciaku i moko-ini. Amen. In Jesus' Appreciate name. God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Family yanyu urutete okanoga ni murimu uyu wathira amwe magakua gugoka murimu ungi nduturaga giaga kindu hindi ria wabanga gwika maundu murimu noguo uka kwanyu no warodi bari urotoma thiini wa muturire waku. Yajira murimu ucio we kwanyu ukuma uria muti umaga warikia gutemwo. Ngai ni atema murimu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Reigua hinya wa Ngai thiini wa giikaro giki. Hinya wa Ngai uraruta wira thiini wa giikaro giki. Oh, thank you. Rishandere magandere beseteri bazanda. The Lord will make you to eat always in the king's table. Ngai kuma mothi nerekereria roho waku akurianagira na nene. The connection shigo kodo teregereire. Don't mind your situation. Ndukamakione standard yaku. Tate Ngai ni oiga Mephibosethi ndarotete akirira metha-ini ya muthamaki o ta uria utarotete ukirira metha-ini ya muthamaki haria uri. Even the viewers all over the world, the Lord is making you to eat
in the king's table, not one day, not one year, but always. He mundu wacenjerio muturire wake umuthi. Uratoirio rihaga nyumba na thina, uriaga indo irio tekwenda, that now Ziba is not in your life. Ngai ni agarurania giothi, uriaga irio kwenda, uikarage urio kwenda, uikarage nyumba irio urenda, wehumbage nguo irio kwenda, ukenage urio kwenda. There is something else, Pastor Moreithi. Ngai ni etekeria kuma umuthi, we nduri ngombo, you are a master now. You are a master. Ugama na igoro wetere Ngai ucio arakwira, you are a master from now. And as twambararetie moko maitu na igoro, gwenda mundu athame rodiba yake. O mundu ere Ngai, ni ndoha merigo na ni ndoima rodibari. Ndigacoka rodibari ringi, ndigetanio na rodibari ringi, ndigetanio na bare ya rodibari ringi, ndigathie kwa makiri ringi. Gutura kwa Ngai uria waragia, Ngai uria umurikaga miturire wakwa, Ngai uria umurikaga ona nginyanagia muthenya wa umuthi. In this altar ndungata cia Ngai ndamutangathira miturire yo mwegiete oguo nayo mutikwegia nayo ringi. Ngai aromukinyaniria gikeno giake. The fullness of joy may it come on your way. The fullness of joy may it come on your way. May the Lord reconnect you with your destiny helper. From this altar, may the Lord raise your standard more than where you are. Ngai arokugirereria gugakomba. Gĩconoko kĩu kĩrahũraga hodi gĩtikana ingĩre gwaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthenya ũcio mũthikĩrĩria wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrehokagĩrwo karĩra, ndũkanakie. Muthenya ũcio ndũkanakie, muthenya ũcio wa ihoru ndũkanakinye, ndũkanakinye mũtũrĩre-inĩ waku. Rimayandere Messiah, rikayandere Messiah. Muthenya ũcio wa kũnyararwo ndũkanakĩra gwaku, ndũkanakĩra gwaku, nĩ ũgathiĩ gũkĩra mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Muthenya ũcio wa kũirwo gwaku, ndũkanakĩra gwaku, ũthiĩ ũgakĩra na kũu mbere. Yarara mayandere Messiah, yarara nyara masheketere bozanda. Thank you, God. Thank you, Jehovah. Thank you, Almighty God. Oya guoko gwaku na iguru. Hĩndĩ ĩrĩa mũroya moko maku manyu na iguru guo, ndĩrona andũ marambarario nĩ Ngai. Ndĩrona andũ marathamio matũra mathĩna nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wambararĩtie moko maku na igũrũ guo, ndĩrona mũndũ ũroywo rĩngĩ nĩ Ngai. Ndĩrona mũndũ ũroywo mĩnyamaro-inĩ akarehwo gĩkeno-inĩ. Wĩrekererie harĩ Ngai, wĩrekererie moko-inĩ ma mũgwathi, mwĩrekererie tondũ nĩegũkuoya ũmũthĩ. Hiera moceketere bazanda. Hena andũ mararutwo mĩrimũ-inĩ, hena andũ mararutwo ruo-inĩ, hena andũ mararutwo mathirĩ-inĩ, kwĩna andũ mararutwo mathirĩ-inĩ nĩ Ngai. Hinya waku Ngai ũrocera gũkũ, hinya waku Ngai ndaurekereria kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Hinya waku Ngai operate gũkũ Ngai, operate gũkũ hinya waku, oti waku Jehova operate gũkũ. Wĩrekererie guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya. Wĩrekererie guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya. Wĩrekererie moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya. Wĩrekererie na ndũgetigĩre. It is your time. It is your hour. It is your moment. This is your moment. This is your hour. Lose yourself to the mighty God. Wĩrekererie. Hena hinya wa Ngai ũracera. Hena hinya wa Ngai ũracera.
gai. Sera, sera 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 gai. Sera gai. Sera gai. Sera gai. Sera. Fava Sera. Fava Sera. Fava Sera. Mutumioni aikarete rodi bari. Muthurioni aikara muno kou. Muiretu oni aikara muno kou. Mwanake oni aikara muno kou. Sera gai. Sera. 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 Amoko maku ega gai ni ara Sera. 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 Sera Jehovah. Sera. Sera gai. Sera ratumiaya. Yeah. Oh, igai ne dago kaira. Oh, igai ne dago kaira. Gai ne. Oh, igai ne dago kaira. Oh, igai wakwadirikana. Gai wakwajigwera. Todo adeire thino nama. Aya moko maku na igoro tuge hamwe. Oh, igai ne dago kaira. Oh, igai baba dikere. Gai wakwadigere. Todo adeire thino nama. Ate koro dware hirwa ne gai thino nama hetia. Aya moko maku mere na igoro uge. Oh, igai ne dago kaira. Oh, igai wakwadirikana. Oh, igai wakwadigere. Todo adeire thino nama hetia. Oh, igai ne dago kaira. Oh, igai wakwadigere. Gai wakwadirikana. Todo adeire thino nama hetia. Amoko mere maku na igoro mbere ya Ngai. Uga Ngai wakwa. Nie nĩ njũĩ ndwandehire thĩ ĩno na mahĩtia. Roho ũrĩa ugaga ndĩ gũkũ na mahĩtia warĩrio ũmũthĩ ũwĩre ndwandehire gũkũ na mahĩtia. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu niĩ nĩ ndathama Rodiba kwa makiri na nĩndoka thĩinĩ wa parish yaku ndagũthaitha ũhe gĩikaro he bamĩrĩ yakwa gĩikaro he nyũmba yakwa gĩikaro na kuma ndagĩka ĩno we Ziba ndũrĩ na handũ mũtũrĩre-inĩ wakwa wĩra ũrĩa wĩ naguo nĩ wa kũndungatĩra na gũthũkũmĩra na kũnyenderia mĩthabibũ ũkandehera mbeca ciayo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakweheria gĩtĩ-inĩ gĩakwa ũtũire wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩakwa nĩ ndakweheria reke twĩke prophetically
Narĩ eria Ziba gĩtĩ-inĩ gĩaku. Mweherie gĩtĩ-inĩ gĩaku. Mweherie gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ona wenda gũgĩtinda-tindĩkana hau. Oka gũikarĩra gwe. Eheria gĩtĩ gĩake. Eheria gĩtĩ gĩake prophetically. Eria gĩtĩ kĩa ruo. Eria gĩtĩ kĩa maithori. Eria gĩtĩ kĩa maithori. Eria gĩtĩ kĩa ruo. Eria gĩtĩ kĩa mathirĩ. Gĩtĩ kĩa mathirĩ. Gĩtĩ gĩa kũnyugwo. Gĩtĩ gĩa kũnyararwo. Eheria. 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 In the name of the Father. In the name of the Son. Amen. In the name of the Holy Spirit. Amen. Hora gĩtĩ uteke ya Ziba. Yes. Tumshangilie Jehova na Hallelujah. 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 No more in Rodibari. Yes. No more in Rodibari. Yes. No more in Rodibari. Yes. We are now celebrating in the forest. Celebrating the parish. Oh, get on the root. Oh, go no go get the okena. Oh, can I tell Gadira? Celebrating your ni nani aliye kama wewe? Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya vyote hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Wapi makofi kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo unasema uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe. Utukuzwe, utukuzwe